ndabundithirie kaundu ngenda kuruma mundu ongenda kuruma mundu wambe umwire tumaundu twega no ndegũkĩnumaga no na coke ongerere kiugo kĩngĩ hau gatagatĩ nĩũkiugire igire atĩ no tigwĩta ndĩreta ngavana ng'ombe atĩ no ona niĩ ndathiĩ handũ nĩguo nĩndĩrĩraga mũndũ kau nĩnjiguire nĩ kega ngaiga koiga nĩ tũrĩgũkamaga ta ng'ombe no ndũrĩ ng'ombe lakini ngwendaga kũmwĩra ndwĩtwara rĩ ũhoro wa barabara nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa barabara rari na nĩtũthiũrũrũkĩte rari na sasa ndĩmwĩre na ũma mwaka ũyũ tũkĩnina mwaka ũyũ no ũyũ ũngĩ nĩ mũkuona ũtiganu na ithuĩ tũtiraria mĩario ya maheni aheshimiwa aya othe nĩmekũmwĩra ndathondekire mũtaratara mwega mwerũ ũtarathondekagwo nĩ thirikari iria ingĩ tondũ ithuĩ ndĩraigire gũtirĩ tũtikwenda ndikwenda mũndũ eyende na arĩa maracaragia tũkandarathi twa kwĩguna na barabara ici itũraga ithĩnagia andũ ambai mũtige ngĩgũra macini cia kũigana na ngĩgũra marori ma kũigana ngĩcaria kũrĩa Rami ĩkuma ngĩcaria kũrĩa Maramu ĩkuma na Mahiga mekuma tiga nĩ mbura ĩno ĩratũkorereire gatagatĩ hi na hi nĩtũngĩraiga kaũndũ kangĩ rĩrĩa mũrona matinga ma mothe maihũrĩte gũkũ na andũ a Kiambu nĩ mwaiguire hĩndĩ ĩrĩa Deputy President akiuga atĩ twĩna bahati Kiambu tondũ mbura ĩno ndĩnatwara andũ aingĩ ũrĩa ĩrecirĩtwo gũtwara andũ Kiambu ngĩmwĩra ti bahati twĩnayo nĩ tondũ ndabangire mũbango ũgatuĩka mbura ĩno nĩ ĩgũka na ĩgũkorwo ĩnene gũkĩra ũrĩa yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ andũ aya tũkĩanjia kũhingũra kũndũ guothe mũtaratara witũ wa barabara wona tondũ nĩ ũkũrũma gũkũ ĩno rari gũtirĩ mũndũ gũcambio rĩngĩ kwĩrwo atĩ rari atĩ nĩ kũndũ gwa kũreganwo nakuo nĩ kũndũ andũ marekereirio gũtirĩ barabara Nyũtũ nĩ twarĩkanĩra nake twarĩkia mathiko tuona mbura ũrĩa ĩrathiĩ kuma kiumia gĩkĩ tũrorete egũkũ na already nĩ ndĩmũrĩhĩire material cia kwanjia gũthondeka barabara ici nĩgetha rari ona tũkiugaga rari na nĩ wega kwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo aheshimiwa wothe arĩa me haha rari tondũ mũkĩrĩ haha andũ aingĩ na nĩ njũĩ ndaiga ũguo hihi Mheshimiwa Bethi wa Nyandumo nake ahota gwĩcokia no na rari ĩthũku ũrĩa ĩrĩ thũku na gũtarĩ barabara hena gotiganu kanuni tondũ nĩ mwena ndĩ mũrari barabara mwena ũyũ wa Kĩanda nĩ mũhinyĩrĩrie mũno kana tigwa ndoi no ngaba kwaria ũhoro wa ma ona tũrĩ orari ithuothe no mwena ũyũ wa Kĩanda ti mwega tondũ rĩu ona tiganika barabara karĩa karahingũrirwo harĩa nĩ president rĩu tũrona atĩ macini icio ci hau irahutahutia hau gũkũ gũtirĩ kaũndũ Kĩanda gĩkĩ nĩ kĩrĩ kilomita ya ĩno ya kĩenja thibitarĩ gũtakĩrĩ rĩu kwoguo ona tũgĩkaga mathabu we Nyũtũ Kĩanda ũyũ nĩgetha twambe tũhakikicie ona tũkĩrĩragĩra kũrĩa kũngĩ gũkũ kwanza tũbarabara kũira haha andũ matangĩkĩinũka kana tigwa andũ aitũ kũira ngari ici no ciumĩre gũkũ rĩu kwoguo tũrĩkanĩre kutoka Monday wewe Nyũtũ na Kinyanjui hiyo magari yenye tumepeana lori zenye tumepeana hizo tractor zote muanguke hapa kwanza upande ya chini mfanye kama wiki mbili hapa watu waweze kuondoka twarĩkia ũguo mũcoke rĩu mũhame mwena ũrĩa kwa Bethi tumeongea na hao nĩgetha naguo mwena ũcio mũthi mũthondeke niĩ ndĩrenda andũ a rari tũkorania na inyuĩ ũrĩa mũraigua tũkĩrwo atĩ rari thĩna wa mbere nĩ barabara thĩna wa kerĩ barabara wa gatatũ na wa kana barabara nĩtũkorania mwaka wa 2025 nĩ mũkuona wĩra ũrĩa tũkorwo tũrutĩte tondũ ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra tũkĩrĩkanĩre tũkĩrĩkia maũndũ marĩa mangĩ mwagweterwo haha basarĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩheana cia mũndũ gwĩtwo Nyũtũ cia Bethi cia Kinyanjui cia mũndũ gwĩtwo Kĩranga kũrĩa mwena wa Kĩnarĩ basarĩ icio citũ ciothe cia ihinda rĩrĩ twĩnacio ready nĩ tũkũmwĩtĩra basarĩ nĩgetha ndĩmũmenyithie aikari a gũkũ gwitũ rari basarĩ itũ ya gavana Kĩmani Wamatangi ndĩroigire tũrĩheanaga basarĩ mwaka ũmwe maita matano
goguo basarä ĩrĩa mũgeterwo kiumia gĩkĩ tũroka yanyu ĩrĩa tũranengeranire mũkũheo mweri wa gatandatũ tũmũhe basarĩ ĩngĩ, mweri wa kanana twĩna basarĩ na December twĩna basarĩ. Na basarĩ ya Kiambu rĩu gũtirĩ basarĩ ya mũciari oro ũmwe ĩnyihĩire 5,000. Mwana wothe wa kaunti ya Kiambu arĩhagwo 5,000 gũthiĩ igũrũ. Ndĩroigire ciana iria cia Ngoriai, mwana wa ndigwa arehwo tukamũhe scholarship agathoma kuma harĩ arĩa akarĩkia university. Mwana wa single mother, wa single father makarehwo tukamũrĩhĩra na tũraheana basarĩ ya 10,000 harĩ ciana icio. Nĩ mwerwo haha nĩ nyũtũ ciana nĩ irĩaga matumbĩ thikũ ici ciathiĩ natharĩ, nĩ inyuaga ũcũrũ, nĩ irĩaga matumbĩ. Ĩno kaunti nĩ gũthondeka tũrathondeka, na tũtikwenda gũkorererwo nĩ mbura. Tũrĩkanĩre andũ arari fertilizer yanyu na mbembe ndĩnacio ndehe. Ndĩrerire Kĩnyanjui rĩu wambe ũrehe ũbange we gũkũ mwena wa gwaku harĩa escarpment tũtirehete mbembe haha escarpment tũrehe. Na mũndũ ũgwĩtwo nawe nyũtũ tũke haha mbaũ-inĩ tũrehe mbembe na fertilizer, kana tiguo andũ aitũ. Tũcui nĩ ndamũrehire nĩ tũrarekia hihi ndehe tũngĩ. Aya tũgĩũka nĩ tũgoka na tũcui na nĩgetha tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa wana kũrĩa igũrũ nĩgetha tũkĩhingie maũndũ mau. Koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega mũmenyerere twĩ hamwe. Nĩ ngwenda kwĩhoya nĩ tondũ nyuma na magongona mangĩ merĩ twarĩkie haha tũgĩthiĩ gũkĩhurũkia harĩa tũkũhurũkia aya ithuĩ mũtuohore. Tunasema tunashukuru na tunasema hata rais wetu ambiwe asanti nĩ ũndũ wa barabara ĩyo aratũhingũrĩire harĩa. Tunataka hao watu wafanye halahala, tukuwe na lami ya kwanza hapa kwetu upande hii ya chini ya lari. Kanati kwa doito. Asante, Mungu awabariki, watende vyema. Sasa wachungaji wetu, nafikiri nyinyi ndio wenye hii orodha sasa kutoka hapa. Hatutaki kuendelea kutoka hapo, ndio tufungue watu wetu. Asante. Kwa hivyo nafikiri nani anakuja hapa? Wapi mwenye master kuja sasa, panga watu wetu waondoke. Ni kwa doito. Ngai twakĩmwĩke wega mũmenyerere twĩ hamwe nĩ tũgũkorwo tũkĩonana ihinda rĩngĩ. Asante.